Good, thank you. Nĩ twacoka mitambo-inĩ twĩna majority leader wa county ya Kiambu, Mheshimiwa Godfrey Muchake, na nowe MCA wa guthurwo rita rĩa kerĩ itũra rĩtagwo Karimoni kũrĩa Juja. Thank you mũno Yuri wa Mitumba, nĩ wadũmĩra mbica cia thibitarĩ ĩyo ya Rari level 4 na wanjĩra ucio nĩ ũhoro wa ma. Thibitarĩ hana ũũ nĩwe nĩ ndatũmĩrwo mbica onako erore itũ nĩ marahota kuona thibitarĩ ĩyo nĩ mangĩingĩ akena mũno nĩ kĩndũ gĩthaka mũno, reke nyonekana macini yakũhota kũmĩrehe no ngene mũno nyonekana nĩ kũhota kũrehwo mĩtambo-inĩ nĩgetha andũ makĩone atĩ no rĩu ũyũ nĩ mwĩroreri watũma ũyũ ti mũ county ũyũ ti mũndũ wa county kaĩ macini namba yaku ĩrathire ũyũ ti mũ county watũma ũyũ nĩ mwĩroreri wa Inooro TV wathi hau ahũra mbica ĩyo ona hangĩkorwo no wĩ thogoto kũrĩa Kikuyu constituency ahanyũke na hau na kona ũkũrĩ no ngĩ wĩ bilioni ahanyũke mũndũ independent mũraia mũikari wa Kiambu toguo yũriaka nĩguo na no wega hena thibitarĩ ĩrĩa ĩrarehete inegene mũno ya kũndũ gwĩtagwo kora gwitũ gwĩtagwo atĩa kũra Gatũndũ igagania aca Gatũndũ ĩrĩa Gatũndũ level 4 na thibitarĩ icio nĩ tũronire gavana mũthenya wa last week agĩthiĩ kuona arahingũra macini nene mũno cia x-ray na tũracoka tũramuona kũrĩa kũndũ gwĩtagwo pharmacy iria gũtuĩkaga gũtirĩ ndawa cihũrĩte ũguo na rĩ reform cia thibitarĩ itanariganĩrwo rĩ twĩna store nene mũno twathondekire kũndũ gwĩtwo Ruiru. Iyo niwe gũkorwo a central stores ũrawona KEMSA mena warehouse harĩa twĩna warehouse itũ nene toguo kũndũ gwĩtwo Ruiru atĩ kũu nĩkuo ndawa citũ ciothe cirĩigagwo. Gĩthũra wĩ kũu nĩ arĩroraga nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩranina ndawa ĩrĩkũ cikadispatchwo hau akĩrĩ hega mace mbica ĩyo ngĩgatiarĩ tũgũkĩmĩona no atĩrĩ mheshimiwa tũgĩthiĩ mbũrĩkia ũndũ ngũkũrĩtie hiti kwanyu nĩ cia mũnyarira mũnene gwitũ nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ ta rĩu mweri ũmwe mũthiru kĩndũ mĩeri ĩrĩ nĩ tũrucĩte mwana ũmwe warĩ wa former MCA wa kũndũ gwĩtwo Wĩteithie tukaruzi mwana kũndũ gwĩtwo mũtumia kũndũ gwĩtwo Wĩteithie tugacoka gwakwa Juja kũndũ gwĩtwo Karimoni nakuo tukaruzi mwana ũngĩ wa thukuru o hao nja na koguo ũcio nĩ ũhoro wa ma kwĩna hiti ciĩkuo no ta thirikari ya county na thirikari nene tũnyitanĩrĩte wa mbere thirikari ya county twaheanire machine excavators tondũ hiti kũrĩa cikaraga nĩ marima gwitũ nĩ kũrĩ Kware we nĩ ũĩ gwitũ nĩ twakaga Nairobi mahiga mothe marĩ ũkuona gũkũ wamona we ũkona Karimoni rĩu koguo marima marĩa matigirwo nĩ arĩa menjire kũrĩa kwĩna caves tũratũmĩrire matinga maitũ ma county tũrathika marima macio na thirikari nene nĩ maratũmaga officers yao o ũtukũ na mĩtego na nĩ mahotete kũnyita hiti cigana ũna na tũgacoka tũkoria andũ a KWS rũhonge rwa KWS na ruo mongerere kĩo makĩria makorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo permanent wabici cia KWS tondũ gwitũ hamwe na nyamũ cigwĩtwo hiti gũtikĩagĩte nyamũ ingĩ ta nyoka ũrĩa njũĩ-inĩ tondũ tũrigicĩirio nĩ njũĩ niĩ ndigicĩirio nĩ njũĩ mwena wothe wa kĩanda koguo gwĩ kũndũ kũrĩa nyamũ cikoragwo cikĩhitha koguo ũhoro ũcio nĩ wa ma ona gũtuĩka nĩ tũrũĩte naguo wega thengiũ mũno mũndũ witwa graphics ũgwĩtwo Kelly Osungu aranjĩra mbica citayarĩ iria ciatũmwo nĩ mwĩroreri ũgwĩtwo Yuri cia thibitarĩ kũrĩa county ya Kiambu thibitarĩ ĩno nĩ ũmĩũĩ ĩno nĩyo thibitarĩ ya kũrĩa Rari nĩ thibitarĩ yatigĩtwo mĩaka 8 kuma hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kabogo no na ithuĩ tũkĩrana na gavana wa Matangi na ũgĩ wake wothe tukĩrana atĩ reke twambe tũrĩkie kũrĩa iria ciothe ciatigĩtio na tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria ingĩ na koguo tũrarĩkia icio na tũranjĩrĩria icio igĩrĩ ndakwĩra ya Juja na ya kũndũ gwĩtwo Karori ĩno nĩ rariha exactly ĩno na wĩ barabara ya highway nĩ ũmĩonaga nĩ wona harĩa viewpoint wĩ viewpoint ũngĩhũra ũgĩthiĩ na Naikuru ũngĩhũra guoko gwaku kwa right rĩ
urakimiona kindu githaka muno na no wone tari hoteli hau ai kaite ga miene turamiakire na record period na no ukorwo ndukirigite gugithie holiday mwena ucio ni gubatara weekend imwe hindi ukwenda kuhura kwa gikuruke na Ivasha ni ukuona twina thibitari mwega muno munene na era smart thegio na ucio niguo wira uria turaruta actually ona thibitari riu wa Juja wa level 4 ugukorwo wi muthaka gucinda uyu na wa Karuri to ni kindu riu twakite na mwiciririo wa kiriu reke tuthie kwanyu ndirerwo ni Mose uhoro wa barabara munene barabara cia Juja na ari tukamburo na ari Kamaramu andu gukigereke na Juja ni tauni wa mbere ni uhoro wa ma na romu ndiakirwo na muthenya umwe twambe twitikarani uguo no ndurio ngi wa bata muno na wa gikeno na nigwenda gucokeria governor wa Matangi ngatho hindi no twathurwo ni turathondekire kindu gigutwo municipalities na turathondeka municipalities ingi ithathatu thiini wa Kiambu County na undu uria mwega makiria na turetira ithu tandu a Juja ni ati muthufari uria urakulifaire hari yo mieru kuheo mbeca ni muthufari witu wa Juja na kwa going forward ithu andu a Juja ni turionaga mbeca itari nyihagira milioni 300 cia kuria kwa tubarabara tu twa Kamburo tu marahoya ni tunjuri tugikinya mweri-ini wa kana ni tugukorwo twanjiriria guthondekwo tondu twina mitaratara iyo nacio barabara citu cia Maramu ni njuni tuthondekete kundu gwitagwo Juja Farm na kundu gugwitwo gwa Kigwe na Sarama ni njuni ni magwitikirania nani ati wira ni murute ona ta thaa turaria matinga ni kuruma mararuruma kianda kiu tuthondekete muno na ngacokeria Ngai ngatho tondu tamu ino barabara iria thondekete by now mwaka umwe tondu wa kuhotithio ni thirikari ya kaunti witu tondu wa gutumira mubango mweru wa gwaka bara thondekete bara nyingi gukira iria ndathondekire miaka 5 okay tacia tamu yogi kama ugeithie kana ugeithie Mheshimiwa Mucheke ucio niwe MCA wakwa Karimoni wira ni arutite mwena wa mai barabara na ni aria mwena wa ugima wa mwiri Kiambu no thini wa Karimoni ward turi na thibitari igiri cia thirikari na cikoragwo Juja Farm Health Center na Athi uria ciatigirwo miaka 30 no guo cire ona riu hihi cibangeirwo atia uyu etagwo Kaigai aya ni andu akwa a Ngogoyo thank you mundu gwitwo Kaigai ndakugeithia muno rucini ni muthuri murata wakwa na mutumia wake no murata wakwa tumwitaga Chifu Sara ndamugeithia muno ni andu makoretwo manyitiriire muno na ni uhoro wa mate thibitari itu ya Juja Farm Health Center ni rafatara kwa upgrade na njira nene muno na ndiracokeria governor ngatho tondu ni turetekeranire nake na rahe allocation ya gwika upgrade ya thibitari uyu na koguo before mweri wa gatandatu gukinya ni magukorwo monete mawira maria maingi muno tukorwo turutite hau thibitari ya kundu gugwitwo Athi nayo ni thibitari yatigitwo o uguo na gutigwo kwina mwaka wari kuo wa maternity utari muriku thindi ya thirikari yo rarikire ndahotire kurikia maternity wing kindu kiria tubatu tigetie gwika no ku equip na tumianjiririe kuruta wira na wira ucio ni nguruta thengio mucai wa Kimani arori horo wa sewer line Gacororo kundu gugwitwo Gacororo na ngukwaria na njira igiri tondu wa mbere ndiri murugamiriri wa Gacororo kwa ihinda riri ku ni wodi etagwo ya Juja no ngwaria riu ta mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge na njuge siwa ya Gacororo no kwina kundu kuigana ona kurabatara kunyitithanio na main trunk ira twakite tondu no line nini turabatara gwaka nigetha tunyitithanie na line tondu system iwe ingine na ikuo mother trunk ikuo turabatara secondary trunks nigetha uhoro ucio kurukirika koguo hari na mbeca icio ndagwa cia World Bank icio ndagwa turaheo cia municipality ucio niguo wira tukuhe priority wa kuruta iciro kare mbeca ici cia World Bank mbeca World Bank ni kurai na hitirafu nini turagio ni gukorwo tugicirutithia wira kuma mweri-ini wa keri na ni njui horo ucio wina Council of Governors koguo ni njui tutananina mwaka uyu wa thirikari wa nginya gutana kinya June mbeca icio ni cigukorwo cia katha tucirutithia wira ciuria tegire guo Mheshimiwa turekereria itatu ria atiriri to turaigwa Kiambu ni kurakwo thoko ni county government thoko nyingi muno na gacoka ngaigua kwina andu angi marauga nio metitie thoko icio angani national anganiki ni gwenda theri horo wa thoko Kiambu na hi kwanyu Juja ni gwa kwemwe tondu ndaigua mamilioni ma mbeca maria megwitirwo Kiambu mathoko ni mbeca nyingi muno tariri horo wa thoko Mheshimiwa Mucheke majority wa Kiambu horo wa thoko wa mbere section 4
ya katiba itũ ya Kenya niwe twirite thoko ni devolved. Thoko ni cia governor. Thoko ni cia governor ni cia twikire devolved. Yes. Na abunge itũ matangĩkorwo me hypocritical kana matangĩkorwo no hinga matingĩtwĩra atĩ to nĩo mahĩtũkirie mbeca thĩinĩ wa bunge yao atĩ nĩkĩo marenda kwĩ associate na thoko icio. Wa mbere nyambe njuge it is a constitutional right yao ka duty yao ya kũhĩtũkia mbeca kana kũhĩtũkia budget iria cirutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari itũ ya bũrũri. Ndũngĩnjĩra atĩ to nĩ mahĩtũkagia budget ya mandagĩtarĩ atĩ rĩu no nginya moke mamarĩhe mĩcara. Ndũngĩnjĩra to nĩ mahĩtũkagia budget ya gwaka mabarabara nĩo magũka gwaka mabarabara. Rĩu koguo to nĩo mahĩtũkirie budget tondũ thoko ici kĩrĩa tũreka rĩ nĩ tũranyitanĩra na thirikari nene. Hena mbeca iria nini cirarutwo nĩ thirikari ya kaunti na iria ingĩ ikauma thirikari nene. Rĩu ndũngĩnjĩra tondũ ambunge nĩ maikarire thĩ makĩhĩtũkia mbeca cia thoko o tũrĩa mahĩtũkagia mbeca ona iria ciũkaga matũũra-inĩ atĩ rĩu nĩkĩo makwenda kwĩyohithania nacio atĩ no nginya moke make thoko icio. Angĩkorwo nĩ function devolved ũcio nĩ wĩra ũtarĩ wao matangĩkorwo nĩ fitina menayo. Koguo tũkwenda tũcire na kĩhoto atĩrĩrĩ nĩ mahĩtũkirie mbeca nĩ njega. Mbeca icio nĩ ineanwo kũrĩ institution ĩrĩa legally yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ũhoro ũcio. Rĩu hau hatirĩ kĩũria. Hau hatirĩ kĩũria. Na njokerie president ngatho tondũ wa hĩndĩ arokĩte rari gũteithia kũrugũria thoko ya rari na kwĩna thoko nyingĩ mũno iria ciho ci mũtaratara-inĩ nĩ nyingĩ nginya iria cia Kangangi na twathiũrũrũkire ithuothe tũkĩragĩra andũ aitũ twĩ kĩama-inĩ kĩa UDA twarũmagĩrĩra president na tũkĩaranĩra hamwe nake atĩ nĩ tũkamakĩra. Na tondũ president nĩ atũhotithĩtie gwaka na ithuĩ andũ ake a moko macinani ithuĩ thirikari ya kaunti reke tũtigĩrwo wĩra ũcio na nĩ tũkũhota wega. Juja nĩ mũgwaka thoko. Thoko iria tũgwaka Juja tũgũciaka na ũnyitanĩri wa kwĩna mbeca iria tũraruta citũ purely kwĩna thoko iria tũraka citũ purely ta rĩu ya gwakwa Juja farm tũkũmĩaka na mbeca cia kaunti iyo hatirĩ mbeca cia thirikari nene. Hena ingĩ tũranyitanĩra na thirikari nene ĩkũndũ gũgwĩtwo Wĩteithie iyo nĩ tũkũnyitanĩra na thirikari nene. No icio ingĩ ciothe ũcio nĩ wĩra wa kaunti. Hatangĩkorwo na fitina. Hatangĩkorwo na fitina na njokerie ngatho aheshimiwa maigana ũna MCAs. Wa mbere hena MCA wĩtagwo Kinyanjui akoragwo enabled differently na andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gesha. Not Gesha but gwĩtagwo atĩa kwa mheshimiwa Fadhili ya rari. Ndaririkanĩtwo na wonire ndĩrariganĩrwo anga nĩ mũrĩkirwo nĩ matawa maku mũno. Mũthuri ũcio andũ akũ mamũcagũrire ona atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ndamuona wa kũrĩa rari. Nĩ wamuona ũcio anengerwo maikrofoni ndaneiguĩra thanjie kuona ndakorwo na hinya. Arerire president nĩ ndĩ na barabara ĩtũraga ĩthumbũraga ndĩa kilomita 3 nĩ ndĩrenda ũnjĩkĩre rami. President aramũhe turambata handũ he gwitwo harĩa Soko Mjinga. Mheshimiwa wa kũu tũmwĩtaga Kagondu anengerwo maikrofoni ndanacoka na thutha arauga niĩ president ndĩrenda ũhe kilomita 20 cia rami. President aramũhe. President arĩnota na mũingĩ mũno Kiambu. Twacoka twathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Gatundu South. Mheshimiwa nake Jino Mheshimiwa Jino MCA anengerwo maikrofoni nake arahoya president akirwo barabara ĩrĩ hotaga kũmanyitithania kuma kwao ĩmanyitithanie na kũndũ gũgwĩtwo Gĩthĩnji bara ya gũthiĩ Naikuru kilomita 20 ĩgereire mũtitũ na president aramũhe. Ngauga MPs aitũ nao mathome kuma kũrĩ MCAs wanengerwo maikrofoni tumĩra mweke ũcio. Ĩyo nĩ jackpot wanengerwo. Kũnengerwo maikrofoni nĩ president nĩ jackpot. Oigo nĩ gũtũmĩra mweke ũcio na maũndũ marĩa magatũma we ũkaganwo rũciũ no ti maũndũ marĩa mangĩtũma atĩ wĩganithie. Maũndũ marĩa magatũma mũndũ akaririkana atĩ we nĩ warĩ ũtongoria-inĩ kwa ihinda. Thengio mũno kũrĩ MCAs acio atĩ maranĩirwo microphone maretia barabara cia rami. Arakoragwo wanda. No mheshimiwa nĩo microphone nĩ Jino na Irũngũ. Atĩ matangi maũndũ marĩa matarĩ na bata. Tũkĩrekereria mheshimiwa Mucheke. Haya mũndũ wetwo Shade arajĩra ngũgeithie na congratulations nĩ gũthurwo rĩa kerĩ. Warĩ head boy. Ndarĩ tena ũtongoria warĩ head boy ndarĩ CU chairman mĩaka mĩingĩ. Ũtongoria nĩ tũtongoretio kahinda kaigana ũna na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ favor yake no tũheaga ũtongoria atwĩraga atwamũragĩra twenda na tũtarĩ twaciarwo twombũndwo thĩinĩ wa nda cia maitũ. Na nĩ kũringagwo atĩ ũraria wĩkindĩire wega
ndurahuyuka nduri na kiria na ma pressure ni gwajiti kuyuria kai mundu uyu wa mwanya atia kumbe ni kwaji utongoria haraihu riu kwenda uge uhoro na wacoka Kalimoni getheria andu acio ni itu mere meyumiririe no kuriagira niguo na njire andu a Kalimoni na gitio kinene oguo marona tugikinyukio kahora ndirenda kurugaruga tari siasa tureka muona itakota gutakuma itura rimwe guthierera ringi ati ngahuti hani ngahuti hare hangi ni tondu ti siasa tureka turenda ru kuruta wira wina gikindirio tondu turanire tamu ino ya keri ni kuruta wira na gikindirio tuhinyie kuria tutwatigitie tunyitithanie gaps icio ciothe mai maitu kuria wothe hi tungikorwo tutakinyitie na ni njui ti kuingitha ici hari wodi wothe waigua ndagutariria ya muigano ucio Kamau ni matura na ti matura noanga tucigirira tunini muno itagomithanitio horo wa mai naguo horo wa thitima naguo no tuthiete na mbere naguo street lights ni turekira twina mutaratara mwega muno wa gwikira street lights andu a Kalimoni njetererai mucii ni ndiroka kwika mautwike maundu macio amwe na inyui na njokerie Mheshimiwa bunge ya Kiambu ngatho ringi ndimere nituthie na mbere na kurutira andu aitu wira na kiu nikio gigatuma mugakorwo na mweke wa gucoka ngirikia atongoria othe a Kiambu aria othe twathurirwo hamwe nao nitunyitanirei tukurie matura maitu ohoro wa siasa tugaucokerera 2027 ndacokia ngatho. Asante thengio munene. Asante awacira wega thengio awagania wina rucio rwega utongoria-ini. Asante. Ucio ni majority leader wa county ya Kiambu Mheshimiwa Godfrey Mushake wa guthurwo tamu igiri kuria Kalimoni Juja. Mheshimiwa ndero andu a Juja guku ni aingi koguo jeterera ngumi ari nie tondu anake me haha Juja marenda kugeithia Njoroge wagithĩnji uka utuhe ndeto cia urimi.